Thibitarĩ-inĩ thutha wao gũtanahĩrwo na ciana. Ũmwe wa arutwo aya aheirwo mwana mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku no mwana wake akĩgĩa na thĩna na ona thutha wa kũheo rũtha rwa kũinũka mũciari wake atarĩirie akoretwo agĩtuma thabarĩ ya kiromita 20 o mũthenya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kũrora mwana kũrĩa nake ũcio ũngĩ aragĩire mwana mũthenya wa ira mbere ya kĩgeranio kĩa mathaa ma rũcinĩ kĩambĩrĩirie. Ruo no nĩndĩratumĩtwo na ndirahota kũmeria ndawa nĩ ũndũ ndĩ kĩgeranio-inĩ. Ningĩ rĩu kũrĩa cukuru nĩ aranjĩra nĩ arorio ciũria nyingĩ mũno nĩ ciana iria marathomaga nacio, nginya maramũria karĩ kĩ ũrathiĩte ũtarahota gũthiĩ, tondũ angĩ makona ta atagĩte mwana tondũ nda yake ndĩrĩ ĩracoka na makamũria ko ũtarĩ ũragĩa mwana. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara igeranio ici mwena wa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte gũkinyanĩria na rĩu arutwo 27 guothe bũrũri-inĩ nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtanahĩrwo na ciana. And therefore we would want to urge our parents to be more closer to their children so that they can be able to support them in terms of ensuring that they get an opportunity to learn without any disruptions of their lives. Maya magĩthiaga na mbere arutwo erĩ nĩ manyitirwo marĩ na thimũ cia moko thukuru-inĩ wa Membley mwena wa Ruiru rĩrĩa igeranio ici igũthiaga na mbere. Kũringana na mũnini wa kamishna mwena ũyũ Jeremiah Dubai matabanirie ũthuthuria thutha wa gũkunyĩrwo atĩ kũrĩ na arutwo marĩ na thimũ. Dubai agĩtarĩria ona gũtuĩka arutwo acio nĩ metĩkĩririo gũthiĩ na mbere na igeranio, kanjũ ya igeranio nĩ ĩkũheana mwerekera wa makinya marĩa megũtacũkĩrio arutwo acio. The exam has not leaked. The student also did not access the content of the phone, which is we are now analyzing. But we are saying it is a breach which we are investigating. Hamwe na ũguo, Kipsang nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutwo arĩa marĩ na matanya ma kũiya kĩgeranio, akiuga nĩ mekuonanwo nao kĩwatho. Mũkana ũyũ ũgĩũka rĩrĩa andũ erĩ megwĩtuaga nĩ arutwo na kwenda gũikarĩra kĩgeranio kaunti-inĩ ya Nairobi maikirio ngono. Trying to interfere with the future of the children by meddling around with examination is a crime that is worse than any other. Kipsang hamwe na ũguo nĩ ahithũrĩtie atĩ arutwo angĩ erĩ nĩ maikirio ngono kaunti-inĩ ya Lamu marĩ mageria-inĩ ma gũikarĩra kĩgeranio marĩ na thimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Maabitha rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ mahithũkĩtie makĩria ma ngunia 453 iria irekwĩrwo gũkorwo itagĩrĩire kũhũthĩka thito-inĩ ĩmwe mwena wa Industrial Area gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno maabitha rũhonge rũrũ nĩ makuire mũcere ũyũ nĩguo gwĩka ũthuthuria wa kana nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka mwena-inĩ. When we say that it is bad, but we sold partly because every the total the whole consignment can't be bad, maybe partly, but we communicate saying that we received so much, it is not looking rice, it is not looking nice. So that's what we did. Yeah, complaining about the rice, yeah, which is my responsibility. When I buy rice and then when I pay for it and when I get a substandard, if I feel that it is substandard, it is my complaint to raise that complaint with the supplier, right? Nothing up to now. Yeah, we sold, we wrote letters, lawyer letter. We even gave it legal through my lawyer. We gave it letter. Nothing has been happened. And then we didn't buy it from a small person who imported. We bought it from a company called Gamma Foods. It is the biggest importer in the country. And then we have our invoice, and we have our payment receipt, everything we have, and then communication, everything. In warehouse, there is what we call space utilization. Because the rice was not being sold, we cannot put it on the front dispatch area, so we need to put it on the behind other goods. So it was not hidden. It has not been sold for many many months, as the director said, and I can attest that it was not hidden. And as the director said, he has already filed the case. It is in the court. The process is ongoing, and I believe that justice or the right thing will be done. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti wa atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ andĩkithĩtie cira igoti-inĩ rĩa gũcoka rĩa gũcokia macira riko wa kũregana na itua rĩa acirithania atatũ arĩa meheririe watho wa igoti ũrĩa warũgamĩtie kwĩhĩtithio gwa Professor Kithure Kindiki arĩ ta mũnini wa president. Oho Rigathĩ kũgerera mawakiri yake matongoretio nĩ Paul Muite nĩ eheretie cira ũrĩa arahandĩte igoti-inĩ rĩu wa kũrũgamia kana igoti-inĩ rĩu wa kũrũgamia igoti rĩnene gũthikĩrĩria macira ma kũhagũrwo gwake, akiuga ũndũ ũcio nĩ mũhetũke nĩ mahinda no no egũthiĩ na mbere na gũtetia ũhoti wa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu kũmba ndundu ya acirithania gũthikĩrĩria cira o wothe. Kithure Kindiki. Ona thengia wa Profesa Kithure Kindiki kwĩhĩtithio gũthinga ithenya rĩa mũnini wa president, Rigathĩ Gachagua no athiĩte na mbere na gũtetera gĩturwa gĩkĩ magoti-inĩ kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya Senate. Thank you, Mr. Speaker. Quick one to Ũmũthĩ kũgerera mawakiri ake, Rigathĩ nĩ ahandire cira igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko akĩregana na kweherio kwa watho wa igoti ũrĩa warũgamĩtie kwĩhĩtithio kwa Profesa Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩake, akiuga kweherio kwa watho ũcio gũtiarĩ na mũthingi o wothe kĩwatho. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Nĩongereire kuga watho ũcio ndwagĩrĩire nĩ kweherio nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wa kũregana na kũhagũrwo gwake ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Nĩ tũkũbanga wega na mũtigecire nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũĩ. Oho Rigathĩ nĩ eheretie cira ũrĩa arahandĩte igoti-inĩ rĩu wa kũregana na ndundu ya acirithania atatũ a igoti inene gũthikĩrĩria macira ma kũhagũrwo gwake, kuona ndundu ĩyo yombĩtwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu. Ona kũrĩ ũguo nĩ oigĩte no egũthiĩ na mbere na cira wa gũthũrima kana Mwilu arĩ na ũhoti wa kĩwatho na kũringana na gatiba ya bũrũri wa kũmba ndundu. Thitango iria ndathitĩte atĩ ndĩnyendete andũ aitũ nĩ mwaiguire atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ ndoka kũrĩ andũ aitũ. Mwena-inĩ wake, wakiri wa mũnene wa watho Profesa Githu Muigai ndanaregana na kweherio gwa cira ũcio, rĩu akĩũria mawakiri a Rigathĩ marũmĩrĩre mawatho ma igoti kweheria macira marĩa mangĩ mangĩenda kweheria. What is being preserved Harĩ macira marĩa marĩ igoti-inĩ, Rigathĩ araregana na kũhagũrwo gwake akiuga mĩtaratara ya kĩwatho ndĩarũmĩrĩirwo nĩ mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrire kwagararwo kwa ihoto ciake cia gĩgatiba. Atĩ nĩ ndĩrauga andũ matikaingatwo marigiti kũrĩa maikarĩte mĩaka 50. Icio nĩcio thitango iria mwana wanyu arahũrĩrwo. Igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, Rigathĩ araregana na ũhoti wa mũnini wa mũcirithania mũnene kũmba ndundu ya acirithania, akiuga ũũ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. In 10 minutes time. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo tũkwamba gũikĩrio oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. I know mko na talents, lakini mko na vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni mda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo kati, toka utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir and our very own Sanaipei Tande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From maGen Z hadi wakoro, ma students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15 sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. We asked the children, "How many of you brushed this morning?" And this little boy, his hand didn't go up. And I said, "Well, why didn't you brush this morning?" He said, "My brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school." I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke Gĩtarĩrwo Janet ya muoyo gateithĩ wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ na ngũnyite ũgeni. Tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Reke twambe tũcoke kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na Donald J Trump nĩwe president wa 47 wa bũrũri wa Amerika thutha wa kũhota Kamala Harris gĩthurano-inĩ kĩa kĩrĩa makĩria ma raia Amerika mirioni 150 maranyitire itemi. Trump wa kĩama kĩa Republican nĩwe ũgũkorwo arĩ president wa kerĩ kũhota maita merĩ matarũmanĩrĩire. No na gũkĩrora ũguo, ĩmwe ya mĩrũgamo ya Trump nĩrehete nganja ya ngwatanĩro ĩrĩa ĩgũkorwo ho gatagatĩ gake na mabũrũri mamwe, arĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Kenya, tũrĩa twamenyithio nĩ Mũmbi wa Chege. Mĩaka 4 mĩhĩtũku, gĩthurano kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2020 gĩatigire Donald J Trump e mũndũ mũtihie kĩũteti, igeria rĩake rĩa kũgeria kũgarũra maumĩrĩra makĩringa ihiga. Bless you and God bless America. Hamwe na ngero Trump ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa Republican ahotete Kamala Harris wa kĩama kĩa Democrat. Trump rĩu agĩtuĩka president wa kerĩ bũrũri-inĩ wa Amerika gũthurwo matĩna merĩ matarũmanĩrĩire. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Na ona gũtuĩka amwe ya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika kuma mabũrũri ma Afrika nĩ mararĩ na matanya Kamala Harris nĩ ekũiyũkia ũhotani, rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ Trump nĩ ekũmatungatĩra othe hatarĩ mũthutũkanio. Si jambo la kawaida ukilinganisha na kule Kenya kwamba hata kuvaa mavazi yanayolingana na ile rangi ya mgombea kiti mmoja si sawa. Nĩ na mũndũrũme ũra koguo ndĩrathire na mbere gũcagũra thĩ ng'ima. I've been a Republican. Today, I decided to vote for Harris. Amwe ya atongoria arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao gũtũgĩria Trump nĩ hamwe na President William Ruto, ũrĩa ugĩte ũhotani wa Trump ũronania wendi wa raia a bũrũri a Amerika harĩ gũcokia ũtongoria wake wa ũcamba. Ruto no ugĩte Trump akĩambĩrĩria thabarĩ ĩno, Kenya nĩ ĩharĩirie kũmatia ngwatanĩro yayo na bũrũri wa Amerika wonjoria-inĩ, tekinoronjĩ, thayũ na ũgitĩri. Ruto na ugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũrerahĩra ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo nayo na Amerika kwa makĩria ma mĩaka 60 na mĩthingi ya democracy na ũkũria. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ndũmĩrĩri-inĩ yake augĩte ũhotani wa Trump nĩ wĩira mũiganu atĩ kwaga gũkua ngoro no gũtoria mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩkorwo mbere ya kĩoneki gĩaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka rũrenda-inĩ rwake rwa X augĩte maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ kĩonereria raia a bũrũri wa Kalonzo no Nĩ maraikia ya IEBC nĩ gũthoma na bũrũri wa Amerika ũrĩa ithurano ibatiĩ gũtabanio. Ĩmwe ya mĩrũgamo ya Trump ndĩkoretwo ĩkĩringana na mĩrũgamo ya atongoria amwe mabũrũri-inĩ mangĩ, ũndũ ũrĩa hihi ũngĩiga bũrũri wa Kenya hatĩka-inĩ kĩmũhuko, naho gũgĩetererwo kana Trump nĩegũtharũrania ngirimiti iria President William Ruto icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika ekĩranĩire na President Joe Biden, icera rĩrĩa rĩamathĩire bũrũri wa Kenya ciringi birioni 600. I foresee a scenario whereby most of those deals, most of those agreements reached upon between President Biden and President William Ruto can only be implemented by Trump, that is if there's political goodwill. No mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro ena uge ngũrani, akiuga wathani wa Biden wambatĩirie thogora wa dora maita 11, ũndũ ũrĩa wahotomirie mbeca cia mabũrũri mangĩ mothe nginyagia ciringi ya Kenya. Trump kũheana mũkana wa gũcokia arĩa matarĩ na maratathi makinyanĩru mabũrũri-inĩ mao wona aingĩra wabici-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩiga athami aingĩ na heho bũrũri-inĩ wa Amerika wa gwetererwo arĩ njĩra iria ekũhũthĩra gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Emphasized on illegal immigrants, meaning the issue is not the illegal. Meme TV. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Cegena, no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ ũrĩa magũgĩthiĩ rĩu mambĩtie kũgĩa na ũgarũrũku mwerũ thutha wa thirikari ya Donald Trump kũingĩra wabici-inĩ na akehĩtithio Januari, ngwĩciria nĩ tarĩki 20 angĩkorwo ndirahĩtia. No kwa ihinda rĩrĩ, ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ arĩa mandĩkithirio nĩ thirikari mweri wa 9 mwaka wa 2023 nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra oro mũthenya. Kũringana na amwe a arĩa maranĩirie na Kameme TV, maugĩte gũcerithĩrio kwa marĩhi ma ciringi 5,000 iria merĩirwo marĩrĩhagwo nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti nĩguo thĩna mũnene, aingĩ ao makiuga atĩ rita rĩa mũthia kũrĩhwo nĩ thirikari nene kwarĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Tarĩki 25 mweri wa 9 mwaka wa 2023 kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park nĩguo thirikari ya Kenya Kwanza yahingirie kĩĩranĩro gĩa gũtũma ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa maheirwo indo cia kũmateithĩrĩria gũtungatĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, thirikari ya President William Ruto nĩ yandĩkithirie ateithĩrĩria 100,000 kũrĩa o mũteithĩrĩria agaĩirwo nyũmba 100, na thirikari nene na iria cia kaunti ikĩiguanĩra ũrĩa marĩmarĩhaga ta ũrĩa President Ruto anĩrĩire mũthĩ wa Mashujaa mwaka mũhĩtũku. This will be done on a margin basis, 50% contributed by the national government and 50% contributed by the county governments. The national government has already allocated Kenya shillings 3 billion annually. Ateithĩrĩria aya merĩirwo ciringi 5,000 o mweri, thirikari nene ĩkĩruta ciringi 2,500, nacio thirikari cia kaunti ikĩruta mbeca o ta ici, ona gũtuĩka kaunti imwe ta Nairobi imarĩhaga ciringi 3,500. No rĩu ruo rwao ũmũthĩ nĩ atĩ rita rĩa mũico kũrĩhwo nĩ thirikari nene kwarĩ mweri wa Januari mwaka ũyũ, na imwe cia kaunti mũthia ciamarĩhĩte mweri wa 7 mwaka ũyũ. Cia kaunti twarĩhirwo July, na hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩhe July rĩ, mena mĩeri 3 thutha. Koguo ithuĩ tweciragia atĩrĩrĩ, ici 3,500 rĩ, akongerera o rĩngĩ o tacio. Gũkũ nĩ kwĩrutĩra gũtheri. Mara he ingĩ twerirwo kuma May he mbeca anga ciorire cigĩthiĩ, kwĩ andũ matũmĩirwo maita 2. Nancy Mutua, na ũrĩa rĩrĩ ti rĩtwa rĩake, nĩ ũmwe wa ateithĩrĩria arĩa mandĩkithirio, agĩtarĩria wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta akiuga nĩ mũritũ na ndũngĩringithanio na kĩrĩa maheagwo. Amwe magĩkuithio mĩrigo makĩria nĩ mũingĩ ũrĩa maratungatĩra. Mũrwaru nĩ aranyua ena pressure, ena cukari, ũgakora mũndũ ũcio rĩ wathiĩ kũmũrora agoka agagũkaĩra agakwĩra atĩrĩrĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Tũkorwo mũndũ ahitaji nginya gũciara makũhũragĩra thimũ, ĩyo nĩ jukumu yaku wethe mũndũ, ĩyo ngari nĩwe ũkũrĩha. Nĩ njiarithĩtie mahatha na ũmwe ũgakora mũndũ nĩ eharĩirie nginya ndagĩka ya mwisho na ndarĩ kĩndũ. Nikibeba ule mgonjwa mimi ndo nalipa mtu wa pikipiki, hakuna mtu mwingine namlipa na nalipa kubeba ule mgonjwa, tunafika pale hospitali. Mutua augĩte ona gwakinya nĩ imwe cia indo iria mabataraga wĩra-inĩ wao ta ithimi cia mũrimũ wa cukari maticionaga na amwe makaga nginyagia ndawa cia kũheana. Tũ twa cukari ũkoraga nginya kumara kũu thibitarĩ facility ũrathiĩ ũgakora matirĩ natuo. Na rĩrĩ wĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA ũrathiĩ na mbere no mehokeirwo kwandĩkithia andũ amwe makiuga nĩ maretigĩra gũthiĩ kũrĩ mũingĩ kuona kũrĩ hĩndĩ mũingĩ werĩirwo kandi ya NHIF ya ciringi 300 no mathiĩ mathibitarĩ-inĩ magacokithio na kwĩrwo kandi nĩ 500. Anjia kũmera ũhoro wa SHA no makũhũre nginya na mahiga tondũ angĩkorwo ĩrĩa ĩngĩ ndamerire ya 300 rĩ na ndiamateithirie rĩ rĩu ĩno ĩngĩ nĩ yagarũrwo rĩ ĩno nayo nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngũma face nĩ haritũ. Tujafundishwa jinsi ya kuweza kusajili mwingine kutumia simu zetu. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ũmũthĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yarĩha ateithĩrĩria aya. Nyitanĩrĩte na county government, national government na county government. National government makarĩba nuthu, county government makarĩba nuthu. Na nĩ tũrathiĩ wega mũno. Mwĩhoko wao nĩ kuona thirikari nĩ ĩramarũmbũiya na kũhingia kĩrĩko kĩrĩa yamerĩire. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ tũtirĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thukuru-inĩ cia university kumana na ũkunderu wa kĩgĩna. Rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa university nĩruo rũheanĩte ũhoro ũyũ oho makĩhinyĩrĩria mũbango ta ũyũ. Thirikari ĩbatiĩ nĩ kũheana mũigana wa ciringi birioni 900. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gũthũrima mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ ĩtumũrĩte ciũria ikoniĩ mbeca iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kũrĩ arutwo arĩa mararĩhagĩrwo ngarama ya mathomo nĩ thirikari yunivasĩtĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Ya mathomo gũtharara kumana na mũgomo wa arutani a university. Arutwo maya gũkorwo na ihinda iritũ matukũ megũka makĩria ũgai-inĩ wa kĩgĩna kĩa mathomo kuma kũrĩ thirikari. Thutha wa igoti kũrũgamia mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gũthũrima mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ rĩu nĩtumũrĩte ciũria ĩkĩenda kũmenya mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra arutwo nĩ marakinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa mathomo. So we have more students at home, and we're not sure that this model that you're taking us through, and obviously you see you're telling us you're reviewing it. Kenyans have had to take you to court. That means as you're waiting to resolve the issues in court, the funding has stopped. Students will be at home, not studying. You are supposed then to revert to the model until and when the court decides. Why are you not doing so? And you are just stopping, or you have kept off from funding the student. Kũringana na rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, itua rĩa gũthiĩ na mbere na mũtaratara mwerũ kana gũcokereria mũtaratara-inĩ wa hau kabere rĩtirĩ moko-inĩ mao. Kĩũria arĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkahũthĩka kũgaya mbeca cia tamu ya kerĩ kũrĩ arutwo angĩkorwo igoti rĩtigũkorwo rĩkinyanĩirie itua o rĩothe. So the students had been paid during the first semester. The problem will even be greater if it persists, because second semester will be starting in June. So for first semester, since we had already paid, that issue is not as big as it is now. But we are liaising with the Attorney General so that we can be, because the conservatory orders did not explain exactly what we are not supposed to implement, whether we are supposed to go back. And we are working with the Attorney General to be able to resolve this issue. Rũhonge rũrũ oho rũkiuga thĩna wa kĩmbeca no ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda kuona thirikari ndĩngĩhota gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thukuru-inĩ cia university. Hamwe na arutwo arĩa manyihĩirio kĩgĩna kĩa mathomo nĩ arutwo a mwaka wa gatatũ na mwaka wa kana arĩa marĩhagĩrwo nĩ thirikari university-inĩ cia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ndereti hiũ. Ambunge makĩenda kũmenya ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra kana kũiga ithabu rĩa arutwo aya. You are also admitting to us here that you have no way of tracking all these students where you placed them. Hence the reason why the auditor, and you remember there's a question I asked the auditor, which he didn't respond to, but I can see why he didn't respond to it. We may be pointing out on issues which we have, the Auditor General have highlighted, but there might be even much bigger issues than this, Chair. Kũringana na rũhonge rwa ũgai wa mĩeke ya University KUCCPS, kuma mwaka wa 2016 2017 rĩrĩa gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo matũmirwo thĩinĩ wa university cia andũ kĩũmbe, matikoretwo makĩhota kũrũmanĩrĩra na arutwo aya kumana na wagi wa mĩtambo ĩrĩa yagĩrĩire kũruta wĩra ũyũ. The new funding model is actually to have data from, to track from placement, funding, and to also avoid situations of even double funding from government and other means of funding. So the will is there. We do not have a software yet. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wandurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩria, na nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere maikarĩte mũtambo-inĩ. Oro hau ngorwo ngĩtambũra mũndũ gwĩtwo kana mũhunjia ũgwĩtwo Stephen Mbũrũ kuma kũrĩa kanitha wa KAG Huruma, mwena wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Nĩ ngatho mũno mũno, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere na gũbundithania ũhoro wĩgiĩ malimbuko. Reke twambe tũikĩrie. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps: reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference.